Macio kwana atia? Gũtirĩ na ũru. Nĩ ngwenda gũkorwo ũgĩtwĩra maũndũ maya ma Jeff Mwathi nĩ ũmaiguĩte? Ndeto ĩyo nĩtũramĩamũkĩrire na tũramĩamũkĩra na kĩmako kĩnene mũno, na gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ he kĩhoto o gĩothe kĩa mũndũ kũrutwo muoyo nĩ ũndũ wa njĩra o yothe, either akũhĩtĩirie kana atakũhĩtĩirie, tondũ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ wothe gũkorwo agĩikara mũtũrĩre wake, na kwĩna watho. Tũkauga mũndũ angĩkorwo nĩ akũhĩtĩirie ĩ, kwĩ watho, kwĩ ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire kuoya rĩa watho, na nĩrĩo rĩagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo. No muoyo wa mũndũ o ta ũrĩa ũĩ atĩ ona ũngĩkorwo wĩna ũhoti ũigana atĩa kana ũtonga ũigana atĩa, ndũngĩhota kũgũra muoyo wa mũndũ, noguo ũtagĩrĩire kweheria muoyo wa mũndũ gũkũ thĩ ĩno. Okay, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ ngwenda kwanza, tondũ ona twambie ũtamerĩte rĩtwa rĩaku no nĩ ngwenda kwanza ũtwĩre rĩtwa rĩaku wĩtagwo atĩa na we wĩ mũini wa nyĩmbo irĩkũ? Okay, niĩ rĩtwa ngĩtagwo Caleb Senior, arĩa matanjũĩ, ndĩkĩrĩ mũini wa nyĩmbo cia mũhuro wa riũa, na nĩ ngĩinaga nyĩmbo ici ingĩ cia gospel, na nĩ ngĩkaga kĩndũ gĩtagwo recording. Ũngĩthiĩ nenda-inĩ cia YouTube na kũrĩa kũngĩ nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa ngakĩĩta Caleb Senior, na ningĩ nĩ ngĩkaga live performing, ĩyo nĩyo twĩtaga kũhũra mũgithi kũndũ guothe bũrũri-inĩ ũyũ handũ warũma. Rĩu ĩ, nĩ tuonete aini aingĩ mũno a mũgithi matikoretwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma Justice for Jeff na hashtag kana gũ post maũndũ ma #JusticeForJeff. Ĩ hihi we wĩ ta mũini wa mũgithi ũroĩra atĩa ũndũ ũyũ? Niĩ Na kana ingiuga we ũtwĩre pia kana we mwene nĩ ũpostĩte ũndũ ũcio? Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, o mũndũ o mũndũ ekaga ũndũ hena gĩtũmi gĩake. Ndingĩaria ũhoro wa mũini ũngĩ o wothe kana gĩtũmi kĩa mũini arĩa angĩ kana ũrĩa ũngĩ, ona gũtuĩka kũrĩ mapostĩte na makauga nĩ marenda kĩhoto kĩa Jeff, na niĩ ndĩ ũmwe, onani no njuge kĩhoto kĩa Jeff he bata gĩthingatwo na kĩoneke, tondũ ũcio nĩ muoyo wa mũndũ na nĩ ũbatiĩ thakame yake ndĩagĩrĩire kũrĩra thĩ nĩ ũndũ wa ũndũ o wothe ũrĩa tũtoĩ nũ kana nĩkĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩna ũira mũiganu atĩ tũngiuga harĩa ũrĩa gĩkuũ kĩu kĩronekire, no ithuothe tũkehoka atĩ thirikari ĩna hinya na ĩna guoko kũraihu na nĩ ĩkũhota gũthuthuria. Rũhonge rwa DCI inyitanĩire na honge ici cia ũkinyanĩria nĩ megũbuatĩrĩra na ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyanĩra na kĩhoto nĩ gĩkuoneka, na mũndũ wothe ũrĩa ũngĩkorwo anyitĩte itemi harĩ gĩkuũ kĩu oerwo ikinya rĩhiũ rĩa kĩwatho. Nĩ tũraiguĩte, nĩ tũramenya kana thaa ici mũndũ ũrĩa first suspect nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo, na ithuothe nĩ tũkĩũĩ ũguo tondũ ũndũ ũyũ wahanĩkire thĩinĩ wa nyũmba yake, na nĩkĩo gĩtũmi akoretwo akĩ person of interest thaa ici. Kũrerĩkana atĩrĩrĩ, aini a mũgithi kana aini o arĩa Agĩkũyũ a nyũmba ya Mũmbi nĩ marakorwo makĩhumbĩka mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo. We ũngiuga atĩa? Niĩ kĩrĩa ingiuga, ndingiuga nĩ marahumbĩka kana matirahumbĩka, no wega kana ũru nĩ atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ngwĩrĩte atĩrĩrĩ, ũndũ wothe mũndũ ekaga ena gĩtũmi gĩake kĩrĩa arona nĩ gĩkũmũgitĩra kana nĩ gĩkũmũtwara na njĩra ĩrĩa ategũkorwo akĩgwĩra mwena o wothe ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Niĩ ngauga atĩrĩrĩ, kũrĩ aini marahumbĩra no kũrĩ matarahumbĩra kũringana na itũmi ciao ngũrani ngũrani. Na ngakiuga niĩ ndĩ ta ũmwe rĩ, kĩndũ kĩa mbere gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kana akauga ena ũira mũiganu biũ atĩ nĩ mũndũ ng'ania ũtabanĩtie gĩko kĩu. No mũndũ wothe harĩa arĩ, ona DJ Fatxo ũcio mwenyewe nĩ araririe, arauga onake arenda kũmenya kĩhoto, na kĩngĩkoneka gũtuĩke nĩwe rĩ, mũndũ wothe no ende kũmenya, no ende atacũkĩrwo ikinya rĩa kĩwatho rĩhiũ rĩiganaine na gĩko kĩu kĩrekĩkire. Okay, kwĩna fans a mũgithi na andũ mendete mũgithi mũno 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 thĩ ĩno, na to ũguo tu, nĩ andũ aya mafans aya marauga tũ boycott mũgithi nginya mũthenya ũrĩa justice ya kana kĩhoto kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mwathi gĩkonekana. Ũũ ũngiuga atĩa? Hihi nĩ ũrona mũgithi kwanza wambe ũrũgamio nĩgetha kwanza twethe kĩhoto ĩ, kana ũkuga atĩa? Niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, kuga nĩ kũrũgamia wĩra wa mũgithi rĩ, ta rĩu kwĩ maũndũ maingĩ maumĩraga. Kũngĩtuĩka atĩ ngari ĩmwe nĩ yathiĩ nĩ yagũthana na ĩrĩa ĩngĩ kana rĩngĩ nĩ yagũa andũ nĩ makua rĩ, mũtingĩtuĩka atĩ maũndũ mothe ma thabarĩ ciothe marũgamio, ng'endo ciothe, atĩ ngari iria ciothe cia matatũ irutaga wĩra cirũgamio bũrũri mũgima nĩ ũndũ wa atĩ ngari na nĩ ĩrathire ĩragũtha mũndũ kana ĩreka accident na njĩra ĩtagĩrĩire. Mũndũ ũrĩa mwenyewe ũnyitanĩire kana ũrĩa ũtabanĩtie gĩko rĩ, o we mwenyewe nĩ wagĩrĩire gũkua mũtharaba ũcio wake arĩ wika, tondũ agĩtabania gĩko kĩu atabanĩtie ewe mwenyewe ena matanya make mwenyewe matanyitanĩire na andũ aya angĩ, andũ aya angĩ bũrũri mũgima. Koguo ndingiuga atĩ mũndũ ũmwe gwĩka ũndũ ũtuĩke nĩ ũgũtũma andũ aya angĩ othe matuĩke onao nĩ nĩ mahinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe ũrekire ũndũ nĩ ũndũ wa itũmi ciake. Nĩ twĩra kuona hĩndĩ ĩngĩ mwaka mũthiru gĩko gĩekirwo nĩ anake aigana ũna a bodaboda, magĩthiĩ na magĩtuĩka nĩ mathire makĩharass mũirĩtu ĩho ngari-inĩ, na agĩtuĩka nĩ ekirwo tũmaũndũ tũtarĩ twega. Na ũndũ ũcio ũgĩtuĩka bũrũri mũgima bodaboda ciothe ikĩanjia kũnyitwo mũngũrũrio, bamĩrĩ nyingĩ ikĩhũta iria ciehokete wĩra ũcio wa bodaboda, na hĩndĩ ĩyo citarĩ na ihĩtia rĩothe, andũ innocent makinyire kũhoya mũhera nĩ ũndũ wa ũndũ matoĩ, ũndũ matanyitanĩire na matahusikĩte. Koguo niĩ ũndũ ũcio ndionire wĩ mwega. Niĩ ngauga mũndũ ũrĩa ũtabanĩtie gĩko kana arĩa manyitanĩire kana mũndũ wothe ũrahusika na ũndũ ũcio nĩwe wagĩrĩire gũkua mũtharaba wake we mwenyewe, no ti andũ aya angĩ marĩ othe. No rĩrĩ, nĩ tũrona thaa ici andũ arĩa me suspect, arĩa me suspect na nĩ magĩtanjĩtwo nĩ nenda cia ũkinyanĩria, bado wanatembea tu freely nchini. What do you think? Okay, ũndũ ũcio rĩ, ũndũ ũcio reke tuge nĩ ũramakia andũ aingĩ, na nĩ nĩkĩo ũrona nginya mĩrũrũngano nĩ ĩihũrire Nairobi nĩ ũndũ wa kuona ũndũ ũcio ndũrathiĩ na njĩra gĩtũmi mwana egũciarwo ũkarera mwana nginya agakinya hau na agatuĩka nĩ mũndũ ũngĩhota kwĩrũgamĩrĩra, agacoka akeherio na njĩra ĩna kĩrigaĩ, ũcio nĩ ũndũ wa ruo na ũndũ wĩna kĩeha. Na nĩ ngarigwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩno rĩ nĩ ĩregucia mũno maũndũ-inĩ mau. Kwĩ maũndũ mangĩ maumĩraga ũkaigua ũndũ ũcio nĩ woerwo ikinya, thutha wa thikũ nini ũkaigua arĩa maronekire, arĩa ona mũndũ ũrathuthurio, mũndũ ũratuĩka nĩwe, akamba akarũmwo, agathiĩ gũtwarwo harĩa akahũngwo mahũri, gũgĩũka kũmenyeka nĩkĩ na ũndũ ũcio ũrahanĩkire atĩa rĩ, gũgakorwo kwĩna gĩko gĩkĩkĩte. Rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũregucirie mũno, ũndũ ũrĩa nginya rĩu tũtarĩ tũramenya atĩrĩrĩ, nĩ hinya ũrĩkũ wĩ rungu rwa ũndũ ũyũ ũratũma atĩ ikinya rĩtiroywo na ihenya. Na rĩu ona ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩnyitanĩire na mũingĩ ũrĩa ũngĩ wothe rĩ, ngauga ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩire kũhiũhahiũhio. Thirikari nĩ yagĩrĩire kuoya ikinya rĩrĩ na rĩteng'erie ũndũ ũyũ na ihenya na ihenya mũno, nĩgetha kĩhoto kĩoneke. Okay, wĩna ciũria? Niĩ hakwa njĩtagwo Mũcai na tũrutaga na ũhoro ũyũ wa Pride of Lamu, ambapo nĩ gĩkundi tũroraga ũhoro wa youth. Nĩ twendete mũno maũndũ ma mũgithi, tondũ ta rĩu nĩ twarikaga aini tũgathiĩ kũndũ ta irabu-inĩ, tũgacemania show ta rĩu harĩa Uhuru Park nĩ tũthiaga tũgeka atĩ, na nĩ tũcemanagia na aini aingĩ. Na rĩu we wĩ ta Caleb Senior kana we wĩ ta mũini wa mũgithi, niĩ ingĩenda ngũrie kĩũria kĩmwe. Hena maũndũ marerĩkana bũrũri-inĩ na maũndũ macio ti mega, marĩa maraiguĩkana atĩ mũini ũcio wa mũgithi atĩ nĩguo Jeff Kuria akinye gũkinyĩrĩrwo nĩ ũhoro ũcio ũramũhanĩkĩire, atĩ nĩ ta ahahamĩtwo kĩa hinya nĩguo ahanĩkĩre ũhoro ũcio. We wĩ ta mũini, wĩ ta Caleb Senior, ũngĩruta mawoni marĩkũ kana ũngĩtwĩra atĩa kũhĩtũkĩra ũhoro ũcio? Ũndũ ũcio o ta ũrĩa ngugĩte wega ta wega nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ ũrekirwo mũkonde, na tũtirĩ ũndũ tũngĩregana naguo, na tũtirĩ ũndũ tũngĩtua nĩguo, tondũ kwĩna arĩa marathuthuria ũhoro ũcio. No ningĩ ngauga atĩrĩrĩ, gĩko kĩu rĩ, ona ũhoro ũcio ũkoretwo wĩkuo bũrũri-inĩ wa gũtuĩka atĩ kwĩna maũndũ mau marahanĩka ma gũkorwo kwĩna ũhoro wa andũ a hũra ũmwe rĩ, ũndũ ũcio kĩu nĩ gĩko kĩũru na no njuge, na nĩ ũtige kuonekana tarĩ aini me thĩinĩ wa ũndũ ũcio mũno. Gĩtũmi ũndũ ũyũ rĩ wĩ thĩinĩ wa industry nyingĩ na maũndũ-inĩ maingĩ, na andũ aingĩ me thĩinĩ wa ũndũ ũcio, na gũtuĩka nĩ gĩkundi kĩnini. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩ mũini akoragwo harĩa igũrũ, nĩ onekaga mũno nĩ andũ aingĩ, na rĩrĩa athiĩ gwĩka kaũndũ o gothe rĩ, nĩ gakoragwo gakĩmenyeka na ihenya gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtoĩkaine. No ũndũ ũcio nĩ ũtige kuonwo tarĩ aini mena makuĩte ũndũ ũcio wĩ honge-inĩ ciothe, wĩ nginya thirikari-inĩ wĩkuo. Sawa, tukĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ ngwendaga ũtwĩre na ndĩna maũndũ merĩ tukĩrĩkĩrĩria, nĩ ngwendaga ũtwĩre thaa ici ũrĩa nĩ ambassador wa US, wa US nĩ arakorirwo akiuga ũndũ ũcio andũ ma gayism na lesbianism in general LGBTQ mabataire kũheo rights ciao na ci protect. We ũkuga atĩa? Na ningĩ pia ũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũrarũgama na kĩhoto kĩa justice for Jeff kana we ũkuga atĩa tũkĩrĩkĩrĩria? Ũrĩa niĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, thĩ harĩa ĩkinyĩte rĩ, ũma nĩ atĩ thĩ nĩ gũthira ĩrathira na ndĩtigaire hanene. Nĩkĩo ona ũngĩrora ibuku-inĩ rĩa Ngai nĩ kwaugire matukũ ma marigĩrĩria nĩ gũkaumĩra maũndũ ta maya, na maũndũ maya nĩmo matũmire thĩ ĩninwo hĩndĩ ya Nuhu na hĩndĩ ya Loti. Na maũndũ maya gwakinya hĩndĩ ya thĩ gũkuhĩrĩria gũthira kana maũndũ ta mau, nĩ gũkaga ũndũ waganu ũkaingĩha mũno, na ũgakora kwĩna andũ aingĩ nginya mabũrũri marĩa manene na atongoria ũgakora nĩ maũnyita mbaru, nĩgetha waganu wakĩrĩra mũno rĩ, Ngai agoka ageka ũndũ na njĩra kũringana na ũrĩa ekwenda, kũringana na rĩngĩ ũrĩa ũrathi ũkoretwo ũhana. Nĩ ũrathi ũrahinga na maũndũ mau no megũkorwo marĩ kuo, no Niĩ ndingiuga atĩ no ngorwo ngĩ support ũndũ ũcio. Ũcio nĩ ũndũ mũru na nĩ ũndũ ũtagĩrĩire kũringana na ũndũire witũ na mĩtugo na mĩrerere ũrĩa tũreretwo, hasa ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na bũrũri mũgima wa Kenya. Ũcio ti ũndũire witũ, nĩ ũndũire wa athũngũ na tũtingĩtĩkĩrania naguo. No gwĩkinya nĩ gũgũthiĩ ũguo rĩ, no tuge nĩ ũrathi ũrahinga, na ũrathi watua kũhinga no nginya ũngĩhinga. Nĩ ũrarũgama na Justice for Jeff? Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ kĩhoto kĩa Jeff he bata kĩoneke. Gĩtũmi mũndũ gũkinya hau akinyĩte areretwo nĩ nyina, ndagĩrĩire gũkorwo akĩrutwo muoyo na njĩra ĩyo. Na nĩkĩo ngugĩte atĩ kũngĩkorwo nĩ kũhĩtania mũndũ akũhĩtĩria, wagĩrĩire kuoya ikinya rĩngĩ rĩa kĩwatho. Ndwagĩrĩire kuoya ikinya rĩa kũmweheria muoyo, tondũ ona ũngĩkorwo wĩna ũhoti ũigana atĩa, ndũrĩ na ũhoti wa gũcokia mũndũ muoyo. Ũguo noguo ũtagĩrĩire kũruta muoyo wa mũndũ ũweherie thĩ ĩno. Na tũkauga thakame ya mũndũ mwĩhoki Ngai ndĩngĩũrĩra thĩ. Ndagĩka ya mũthia maũndũ marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ nĩ marĩcoka kumbũka ũtheri-inĩ, na kĩhoto kĩa mwanake ũcio no kĩrĩoneka. Gũtiramaka nĩ ũkuoya ihinda rĩigana atĩa, no nĩ atĩ no kĩrĩoneka. Okay, thengiũ mũno mwĩroreri witũ, twakiuga atĩ thakame ya mũndũ mwĩhoki Ngai ndĩngĩũrĩra thĩ, na niĩ ũguo noguo ngũkiuga thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Jos Kenya TV. Tũgũtigĩrĩria mohoro maitũ hau nginya mũthenya ũngĩ. Ndũkaume mĩtambo-inĩ, hihi nĩ tũgũcoka kahinda kangĩ gatarĩ karangi.